Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Jeremiah Ng'ayũ Kĩoni marĩ na kĩhĩri kĩa atongoria kuma matũra matiganĩte ma Nyandarua nĩ marugũrĩtie harĩa marĩtũnganaga kwarĩrĩria na kwarĩrĩra mĩbango ya gũtindĩka ndama ciao cia kĩũteti rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩkuhĩrĩirie. Foi-inĩ ũyũ Kĩoni augĩte nĩho marĩtũnganagia ngũ magĩcira na kwarĩrĩria mĩbango oro hamwe na kũnyita ũgeni atongoria a kuma mĩena ĩtiganĩte arĩa marĩ na wendi mwega wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Tugĩe na gũtaũkĩrwo ta aikari a bũrũri ũrĩkũ ũyũ, tucoke tucarie ũrũmwe na ndũrĩrĩ ciothe. Koguo nĩ tũkwenda kwamũkĩra andũ kuma ndũrĩrĩ ciothe, tondũ tũtingĩenda ũteti kana gĩthurano gĩgũka gũtũhũrithania ithuĩ a gũkũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ithuĩ twĩ ta members a Jubilee nĩ tũrĩcivĩte delegates aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ haha Ndaragwa Jubilee Command Center, harĩa tũkĩte kwaranĩria gũcenjania meciria nĩgetha tũhote kwĩyũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya harĩa twakinya rĩ twerekeire kũ? Thĩinĩ wa opposition thirikari yathurwo tũkorwo na mĩaka ĩna ya gwĩka campaign na siasa cia opposition. Tukianjĩrĩria kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki ũyũ wa Jubilee kĩrĩa tũrehoka gũtambia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ona niĩ ta mũndũ mwĩthĩ nĩ nyumĩrĩte na nĩ ndĩrona Gen Z aingĩ mũno haha, tondũ wa party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augire it is the time for the youths. Makĩaria hwaĩ wa gũkĩa mũthenya wa kiumia kĩrĩrĩmbĩ-inĩ gĩkĩ, Kĩoni augĩte kĩama gĩkĩ kĩrĩcemba kũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president hamwe na icio ingĩ, akiuga mũtongoria wao egũkorwo arĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Ona gũtuĩka Kĩoni augĩte marĩ hamwe na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, Kĩoni augĩte mekũrũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ ciothe na ũguo kũria andũ ethĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe matigatigwo na thutha kwĩgiritania nakĩo, amu onao marĩ na mĩeke yao. Nja ya gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, andũ arĩa metagwo watu wa mlima ona nĩ aingĩ nja ya kĩrĩma gũkĩra thĩinĩ wa kĩrĩma. Koguo tũgĩka ũteti witũ no nginya tũkorwo twĩna meciria maratwĩra atĩrĩ, menyerera gũcina arĩa matararanagia nawe. Kĩama kĩa Jubilee, we are going to do issue based politics nĩgetha tũrehere andũ aitũ maendeleo, tũtigage kũnegena no woka gwitũ bara citingĩthiĩka. Kila mahali tutafield contestants kutoka kiti ya MCA, MP, women rep, senator, governor na pale mwisho tutakuwa na presidential wetu naye ni Fred Okengo Matiang'i, a focused leader ambaye ako na good track record. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.